Andũ a Kamulu no nginya mateithĩke. Nĩ aikari a itũra rĩa Kamulu mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi makĩrũrũngana makĩenda barabara ĩno ĩhingwo. Barabara ĩno yerekeire kware-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa marori marĩa magĩraga kagoto mombũkagia rũkũngũ rũtarĩ gĩthimi. Rĩrĩa kurĩte kũroneka kũrĩ kũhoreru, no rĩrĩa kwarĩte rũkũngũ rũrĩa rũkoragwo gũkũ nĩ ũgwati mũnene. Aikari marauga rũkũngũ rũrũ nĩ rũmareheire mathĩna maingĩ mũno ma kũhuhia, ũndũ ũrĩa ũmatũrĩtie na ruo. Hĩndĩ ya rori itarokaga bara ĩno gũtirarĩ na rũkũngũ, tũraikarĩte mastarehe, no rĩu rũkũngũ kuma rwoka ciana citũ irwarĩte ta wakwa kwaca hinganĩte, maitho matiraga makĩrĩra hĩndĩ ciothe, nginya ndamũtwara thibitarĩ erue na allergy ya rũkũngũ na ndararĩ nayo. Rĩu na nginya thukuru arathiĩ agĩcokaga, maitho nĩ marĩrire, nĩ ahinganire, niĩ mwenyewe nginya nĩ hinganĩte mũmero, homa ndĩthiraga, njũrĩte nyuĩte ndawa cia homa ndĩrathira. Kifua tu, nikienda hospitali ni kifua, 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 hakuna mahali kwingine. Ceceni ya Inooro TV kugerera tabarĩra ya ũtuĩria ya Mũrĩka nĩ ĩramũrĩkĩte mathĩna marĩa magũmĩire aikari a itũra rĩrĩ kumana na rũkũngũ rwa barabara ĩno. Marauga amwe ao nĩ makuĩte kumana na mathĩna ma kũhuhia kumana na rũkũngũ rũrũ. Aingĩ ao nĩ arwaru kwa ihinda rĩrĩ na matũraga na ndawa na ona biacara ciao cikahĩngĩcĩka na njĩra nene. Ĩĩ nĩ ta rĩu mwana ũcio uma haha nĩ arwarĩte nginya maitho nginya gĩthũri, no ũcio arakuire nĩ ũndũ wa rũkũngũ, mwana wa mũnini ona ndakinyĩtie mwaka arakuire nĩ ũndũ wa rũkũngũ, na ona andũ agima ona kũrĩ angĩ thaa ici nĩ arwaru nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũu. Kama mimi mwenyewe niligojeka nikalala kwa nyumba for 2 weeks. Daktari akasema nisitoke kwa nyumba kwa sababu ya hiyo vumbi. Sasa vumbi ikianza kufuruka tena sababu mvua itaisha, nitaendelea hivyo. Na wengine unajua wengine wanatumia inhaler. Rĩu marenda barabara ĩno ĩhingwo na marori macio magirio kũgerera barabara-inĩ ĩyo. Aikari aya makiuga marori macio ona matiagĩrĩire kũgerera barabara ĩyo. Oho marenda barabara ĩyo ĩthondekwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka, makiuga mbeca iria cirogotagwo barabara-inĩ ĩyo citinyihĩire birioni 3 o mwaka. Maina wa Wairegi, Inooro TV.